Thoni cioire mothiinĩ mao na makioneka gukorwo marĩ na meciria maingĩ. Mabithaa Atano a mbodi ya wandikani kaunti-ini ya Nyeri hamwe na MCA aria maraikirio ngono muthenya wa ira makinyio mbere ya mucirithania Philip Mutua maitia mao arĩ gwikuruhania na ciĩko cia ungumania ũndũ ũmwe na guthondeka maratathi ma maheni ma wandikani. 2012 they can only be removed from office. Atano acio aria ni hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbodi ĩyo magĩthomerwo thitango cia kuma mwaka-inĩ wa 2014 kuria manyitanĩire kwandĩka wĩra MCA Johnson Kĩongo na Jackson Kĩbutu makĩmenyaga wega matiakinyanĩirie ikĩro. Nao MCA acio magĩthomerwo mahĩtia ma gũthondeka maratathi ma maheni mũgarũ na watho. Accused may be released on a bond of Kenya shillings 500,000 with one surety in similar amount and on the following conditions. 1. Accused to have limited access to their offices and to be escorted by EACC officers to the office for the first 1 month, with the condition being reviewed if necessary. So that applies for only 30 days. Ciira wa mũgwanja ya ũtanyitwo gũkagwetwo tarĩki 9 mweri tũrorete mbere ya mũcirithania Kendo kũrĩa magomeirwo nĩ mahĩtia ma ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.